na riu ri reke tuke haha uguo tukirore thi na haria turi thaa ici he mbica wa posti kuria mitandao-ini na waikirio migwi wega piu Priscilla Waimani ni araciara e mukuru ta tuhe karugano gaka ati ni ukuona mutumia ena migutha teno riu iranjia kunyuma riu we wira waku ni kwira atumia aria angi atiriri huyu mama anazaa akiwa mzee mutumia uraciara wi mukuru atia ndungika kunjuria kiuria ta kiu ukona mundu ni arenda gukuria atiriri yani we Waimani no ati yani Priscilla bado unashiriki ngono tiga gutheka no tiga gutheka bado Priscilla wewe unashiriki ngono bado nashiriki ngono mimi ni mtu ni bado nashiriki ngono riu tondu muroka mukanjuria iundu cia wanari ni bado Priscilla bado nashiriki ngono na gukorwo kuko ati Priscilla anashiriki ngono timehia tafadhali my friend bado mimi ningali nashiriki ngono ni nyuite sukari rucini ruru andu a Ngai na ni ramenya riu nguina muge ati thie ngarithie nguku no reke nyine tondu muini ona guthiete rogo dunia hii yataka mtu aliye na imani pia we na wakati mwingi wa kuomba dunia hii yataka mtu aliye na imani pia we na wakati mwingi wa kuomba Priscilla Waimani ndani ya Bruce Springs Hotel Thika Road Nairobi. Hello viewers, my name is Salome, sales manager Otugi Homes. Otugi Homes started back in 2021. We have done phase 1 and delivered. We did phase 2, delivered. Phase 3, delivered. And now we are doing phase 4. Our houses comprises of bungalows and maisonettes. Our bungalows are 3 bedrooms, all en suite, with sitting on a 50 by 100 plot, and with a DSQ. Our title deeds are freehold, and we are located only a few meters from Kangundo Road. That is 500 meters, and currently phase 4 is only 100 meters from Kangundo Road, near Mara Shopping Center. Our phone number is 0722 238477. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu Online Media ndimwiraga ni ndimwendete muno ni tondu wa support iria mutuheaga riria riothe turamurehera stories na content iria tumurehagira ngauga Ngai wa muoyo athie na mbere na kumurathima na nimurakiona muthenya wa umuthi tumekuja kutafuta imani na nikio twina Priscilla Waimani haha no mbere ndaya tutanamunyita ugeni reke njitikirie muruna wakwa amugeithie amwire maritwa make harafu tucoke tuthie na mbere ni njitagwo Ann Wagacau. Muthenya wa umuthi twina Priscilla Waimani haha na ni maundu maingi magikoretwo magithie na mbere ni tuonete uria gikoretwo agiikirio migwe kuria nenda-ini na tukire nake na turenda gukorwo tukimenya Priscilla Waimani no tondu ithuĩ tukimuya kihuha kihuni koguo ndirenda kumunyita ugeni nigetha atugeithie acoke athie na mbere kuma hau. Karibu sana. Asante. Thank you so much. Muriega eroreri ni njitagwo Priscilla Waimani na Priscilla Waimani ni mutumia akuite maundu maingi manyitanite. Priscilla Waimani ni wa kuma kaunti ya Laikipia na gwitu ni muhaka-ini wa haria gwitu ni muhaka-ini wa Laikipia na Nakuru County. Koguo riu maita maingi ukoraga andu makiuga nyumite Subukia but ni ndire wa Thubukia de hau muhaka-ini wa Laikipia na Nakuru County koguo gwitu ni hakuhi na Subukia. Tondu tukumenyete ukihuha kihoni ri tutanaingira hau ha kihoni kiambiriirie gutamba twiri atiriri Priscilla Waimani ni aciaritwo ta ciana iria ingi ni aciaritwo ni aciari eri o hanini tu. Priscilla Waimani ri aciarirwo itura ria Uthaya Nyeri na aciari akwa meho na baba witu aumite kundu gugwitwo itura ritagwo Kagonye Uthaya na ndagiciarirwo kuu na ngithomera primary o kuu
ngicoka ngirega thukuru ndari airitu ndari ciana iria njuru Subua. itoi riu ndarega thukuru Ukuregera wikira thikiriku. class 7 term ya mbere riu ndarega thukuru ri no kurega niki Na mwandike hau Priscilla Waimani kurega thukuru. andika kururira ihau riu ndarega thukuru ri ni ndonaga atiriri wa mbere ndetigirite kuhurwo biũ riu nona aciari tene ni marahũraga twana weka ũndũ keho riu ni muthenya ũmwe ngĩmenya nĩ ndekĩte gĩko mami nĩ akũhũra ngĩona handũ hahũre kaba maita makwa ma gĩthomo maharagane ngĩũra ngĩthiĩ Gĩthumo ndĩ class 7 term ya mbere kururĩra hau Waimani kũrega thukuru agĩthiĩ Gĩthumo na riu nindakenaga ndona twĩrĩtu twandĩkĩrwo wĩra wa nyũmba rĩ twarĩhagwo 500 arabu ngona atirĩrĩ mũirĩtu andĩkwo wĩra wa nyũmba rĩ nĩ anoraga kaũndũ keho riu ni Andu ndwari mũnoru na nĩguo wĩna mwĩrĩ. niĩ ndũrĩte ndĩ mũhĩnja mũru biũ nginya haha ndarĩ karima riu nĩ ndonaga atirĩrĩ handũ ha okay nĩ ndendete gũthoma at the same time nĩ ndetigĩrĩte kũhũrwo mũno koguo niĩ ũngĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndege thukuru niĩ ndamenyire mami witũ nĩ akũhũra ngĩũra ĩni Ũgũthiĩ atĩa Gĩthumo na nĩ waigua umĩte kũ? ana class 7 twathire twahenanagia atirĩrĩ mũndũ ona ndũrahotana na maũndũ ma gĩthomo kana ndũrenda mwarimũ wa subject fulani nĩ ũrarĩo nĩ nda tũgathiĩ thukuru tũgathiĩ thibitarĩ handũ hetagwo Kamoko tũkaheo matawa mangĩ makona cama matawa macio rĩu koguo matawa macio rĩ ona warĩ ũkũigua tarĩ o thwiti Priscilla ukarega thukuru ũthiĩ ũkaheo matawa mahana thwiti rĩu rĩ mwarimũ rĩ ũgĩkorwo subject fulani kwanza mwarimũ wa mathabu nĩ angĩtagĩra hinya tũtiiguithanagia na ndarĩ mũritu mũno na mathabu rĩu ngamenya tondũ subject ĩyo ndirenda nguga nĩ ndĩarĩo nĩ nda thiĩ thukuru thiĩ thibitarĩ Kamoko heo ndawa na ndawa icio itikũrĩra tondũ icamaga wega harũ Acto. nĩ acto Nĩ acto cukari. ĩyo ĩna cukari ĩyo ĩgatũma nyume kagonye ngathiĩ ngaringa rũĩ Nĩ tuona wendo anjĩrĩrio gũrũki thaa ici. Wambĩtie oro gatene. niĩ ndiarĩ mwega kaba njarie ma Rĩu nĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha nĩ tũkĩehere hau ha gĩthomo. nĩguo Nĩ wathiĩ Gĩthumo. Mũtũrĩre ũgũthiĩ atĩa? niĩ ndathiĩ Gĩthumo nĩ ngũrũmĩrĩrwo na ngamenyekana atĩrĩrĩ tere tũtiĩkĩraga iratũ koguo mami witũ rĩ nĩ arũmĩrĩire atĩrĩrĩ Wangũi rĩ araumire thukuru arathiĩ kũ araumire thukuru arauga nĩ mũrwaru arathi Kamoko athiĩ Kamoko rĩu ngĩrũmĩrĩrwo atĩ ndonirwo na gũgĩtuĩka ndonirwo na mũirĩtu na nĩ mathire Gĩthumo ũtukũ na mami athiĩ kwa mũirĩtu ũcio akĩona tũmakinya twakwa o ũrĩa ndarĩ ndiarĩ na iratũ karatũ ngũiguĩrwo nĩ mũirĩtu ũyũ tha ahe karatũ Nĩ wakinya Gĩthumo. niĩ nĩ ndakinya Gĩthumo ndakinya Gĩthumo rĩu rũgano rwakwa mami ndakĩrũmĩrĩra ndonire o mũndũ agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Gĩthumo wĩ mwega Ngũi ngĩmwĩra ĩ nĩ kwega nderwo atĩrĩrĩ nĩ baba wanyu atĩ nguoe Araria Gĩkũyũ. ngĩmũria atĩrĩrĩ wamenya atĩa akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ndingĩaga kũmenya tondũ wĩ mũhunyũku gwĩ twana tũirĩtu tũtũ tũngĩ Mwathani. rĩu niĩ rĩ na ithe tingĩ rĩu ngĩoywo ngĩrutwo kũu airĩtu cio twathiĩte nao rĩ nĩ manyuaga bangi na nĩ marĩ anene kũngĩra rĩu airĩtu acio rĩ rĩu bamĩrĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa mamenyire aciari akwa mamenyire ndĩ kũu na gũgĩtũmanwo atĩ njoywo rĩ gũgĩtuĩka ndwarwo kwa bamĩrĩ ĩngĩ njeherio kwa airĩtu acio nĩ me mĩtugo mĩũru rĩu ngĩkĩoywo ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo ndarĩ Kondere ngĩrutwo Kondere ngĩtwarwo Nyarenda atĩ nginya mũthenya ũrĩa rĩu gũkwaranĩrio na thimũ nĩgetha ni travel ndathiĩ kũu mũthuri ũcio nĩ anjarĩirie mũno na ngĩmwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ndege thukuru akĩnjĩra rĩu rĩ ngũgũthaitha wĩtĩkĩre tu gũthiĩ na ũcoke thukuru arabu rĩ niĩ nĩ ngũkũrĩ mũthuri ũcio akĩhenereria akĩndĩhĩra nginya tigiti andĩhire mbathi ciĩtagwo Bukinya
muthuri ucio akihenereria muno uria ungihenereria kana nigetha gatige mitugo miuru ya kurega thukuru niĩ reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ndacokire Nairobi rĩu aciari nĩ twaranirie nao makĩnjũria ũkwenda gũikara kau kana nĩ ũkwenda gũcoka ngĩmera niĩ nĩ ngũcoka mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire Nairobi tondũ nderirwo njũke Nairobi ndĩragũra mandacukire handũ hetagwo Thĩrũma ngĩkora mayankoma wetagwo Gathii reke muthuri uria tondu kwanza ni ndenjetwo kiundu kihana kia kuguruka kia ngoma riu ndiagicanuka riu ndathi kuria thiku iria ndathi na twanyure bangi ndenjo ai hindi nanyua ndenjo kiundu kia ngoma mama nyonari ahurire no kuragira haro na kuragira haro ni mandahurirwo riu ni reke ngwire ni mariria ndekire mathabu ma gwathoma ni ndonire atiriri ni ndikwenda thukuru icio gatagata-ini gaka aciari itu ni magutigana we aciari ni matigana tugithii ikaraga Mathare slums twathire tugikara Mathare foima kanyumba ga ciringi 100 mauma matatu mau tugikara Mathare foi riu kairitu gaka ri itoka neneha kairitu riu kaguru kiga kiambia gugurukaga Priscilla riu ngakorwo riu ngonaga maica riu na githomo kiu ngageria guthaithwo ni andu ngageria guthaithwo ndathaithitwo ni Good Samaritan Home hau Mathare handu hetagwo Bonde akinjira njoke thukuru ngirega akinjoya akindwara ga college kangi kena hau St. Teresa kithi ngikithio kothi iho itondira neneha ndekire book binding na ngika ke business basic knowledge ndarikia ri ndiri na gibandi ndioka iritu kanini ngirwo atiriri ngirwo ndathiaga attachment itagotea government ndathia attachment riri itagotea okay reke tutigane na kuko attachment ni ndirariganirwo but kothi yo yari njega kwa ihinda-inĩ riu na nĩ yandeithirie tondu kuma ndarikie riu no ndirathi nginenehaga ngĩingĩra redeemed ngĩambĩrĩria kuona nĩ kũrĩ Ngai na hena karuo nĩ aciari akwa gũtigana ngĩambĩrĩria gũkua mũtharaba ũcio wa gũkorwo ndĩ first born na ngĩambĩrĩria rĩu kuona atĩrĩrĩ ati ndina responsibilities ta mwana wa mbere ati niĩ nĩ ndaciarirwo ndĩ family no mwana wa mbere ndina ruo rwa twana twitu nĩ tũraherithĩka koguo rĩu haha ndirĩ na option ingĩtiga gwetha cibarũa ngarĩhithia mami nyũmba na ngateithia twana twitu tũikarĩte thutha wa aciari aitũ gũtigana rĩ ndanina mĩaka igana ũna twĩ Mathare rĩ nĩ ndatuire itua rĩa gũgathama nĩ ndatuire itua rĩa gũthama rĩu ndigane na mami na ndige gũthiaga gwa baba nĩ twathiaga gwa baba ngĩthiĩ Othaya ndathiĩ Othaya rĩ ndĩ mũirĩtu wa kanitha nĩ thiĩte ngũrĩte kĩroho ũguo can you imagine ndathiĩ Othaya ndaikarire 5 good years ndĩ wika nĩ ũraririkana mami na twana nĩ ndĩũkaga kũmarora but titũikare nao nĩ njikaraga Othaya gwa baba ndĩ wika 5 good years na hau nĩho rĩu ũrĩa ndathire ngĩkũraga ngĩona nĩ ndarĩ na gathĩna fulani koguo rĩu twamenyana na mwanake ũyũ tũkũhikania ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndahikire thaa thita andũ a Ngai cia mũthenya ngaragata niĩ ndĩ kũgĩrwo gwitũ ti wa mabebe-inĩ nĩ ndahikire mũthenya ũguo nĩ ũhiki kana ũhiki wa kanitha rĩu aciari akwa macokanĩirwo hau ũthoni-inĩ wakwa nĩrĩo macokanwo ũhiki wakwa ona thũ nĩ ciokĩte thũ nĩ ciatũcereire ũhiki-inĩ ũcio na thũ icio rĩ ciokĩte gwitũ nĩkĩo cione ngũneanwo nũ thũ na thũ icio nĩ mwekire wega ũngĩkorwo hena thũ hau ĩranjĩrorera nĩ cianjĩkire wega thũ icio tondũ nĩma nĩ cingenagia ma mokire kũ witness magĩkora atĩrĩ ndĩraneanwo nĩ baba na mami
Riu kumia hau ndakihika ri ndahikire Othaya town hau handu Othaya town kuma hau tugithie kaunti ya Nyandarua tuma Nyandarua ngiambiriria biashara Laikipia kaunti ya Laikipia kuria riu nie ndina mucii nginya umuthi. Wow. Haleluya. Na muthuri waku Ndina muthuri o uria mwekire nake uhiki. O ucio twekire nake uhiki arafu tugutigana riri tondu hena haria riu tugatigana kuringana na kiugo kia Ngai uria kiugaga tugatigithukanio ni gikuo. Gikuo koguo nginya thaa ici turaria na Priscilla Waimani haha. Nie ndina mundu muthuri wakwa uria mekire nake uhiki. Muthuri wakwa manyendete mawiho uhana mujecima. Wow. Muthuri wakwa Na mugucemania atia? Muthuri wakwa twacemanirie kanitha ni ndikio kuma ndikairitu kanini. Riu ni ndari ngumo ni ndereirwo kanitha wa Pefa. Riu ndathie Nyahururu ri ndathie Othaya ri ndaingirire kanitha wa Pefa. Nairobi ndathie ya Redeemed. Riu hagikinya handu mwanake ucio kwina kindu twendanagiria. Okay. Kwina kindu twendanagiria. No mwanake uyu taumania twendana. Ona ndigwiciria ni twendanirie indo icio twendanagiria. Taumanirie na kukihikania. Wow. Riu ri mweka uhiki mugucoka muikare o kuri Othaya kana mu tuguthama tuthi kaunti ya Nyandarua. Twathi kaunti ya Nyandarua tucoka tuthie riu ngigura handu Laikipia na ngiaka kuu nikuo ndina mucii. Yap. Ni mugutanahirwo na twana. Riu ni twatanahirwo na twana kambere ri no reke ndige kugweta maritwa macio tondu riri we reke tutigana ndina ciana ithatu mwathani ni ndathimite. Na riu ri reke tuke haha uguo tukirore thi na haria turi thaa ici. He mbica wa posti kuria mitandao-ini na waikirio migwi wega piu. Priscilla Waimani ni araciara e mukuru ta tuhe karugano gaku. Riu karugano kau gutire hirire andu aingi ni maranumirira kunjuria rugano ruu no ni ndigutheria kindu kiria ni nguga ni atiriri bururi witu ni ndanacemania ni njemanitie na mutumia Nyeri na mutumia ucio ni aciarire mwana retarded. Na ndamuria niki mwana uyu ni condition iyo no yokire ni tondu wa kiri anjirire ati weri ati aiguire thoni ni tondu wa kugia ihu ariu ake na ariu ake ri makuga atia koguo hindi rerirwe na ihu ri ndokirire haria ri undu ucio ni wandakaririe reke ngwire na ni wega twerewe atiriri ona umuthi uyu kwina atumia mahana Sara. Na urore thiini wa kiugo kia Ngai andu aria moe guthoma Bibilia mutumia ucio arathimirwo ni Ngai ena mukuru muno. Koguo ni no njire society itu tigai gukoragwo mukoro muhana ati ni ukuona mutumia ena migutha teno riu iranjia kunyuma. Riu we wira waku ni kwira atumia aria angi atiriri huyu mama anazaa akiwa mzee mutumia uraciara wi mukuru atia ndungika kunjuria kiuria ta kiu tondu riri Ngai uria wari kuo hindi ya Sara ona umuthi ari okuo. Kwina andu ringi mundu akona ni ciugo ni ta riu ni ukuona nginya andu ni mandika ciugo cia hura thoni. Ukona mundu ni arenda gukuria atiriri yani we Waimani no ati yani Priscilla bado unashiriki ngono. Tiga kutheka. No tiga kutheka. Bado Priscilla wewe unashiriki ngono. Bado nashiriki ngono. Mimi ni mtu. Bado nashiriki ngono. Si mnataka muthuri. Mutirenda ndimwire uguo. Tiguo murenda kuigua. Riu ri tondu muroka mukanjuria iundu cia wanari. Bado Priscilla bado nashiriki ngono. Na gukorwo kuko ati Priscilla anashiriki ngono timehia tafadhali my friend. Bado mimi ningali nashiriki ngono. Na wamama wote penye mko endeleeni kushiriki ngono. Kushiriki ngono si dhambi. No anyita gukomania na muthuri waku timehia.
kiu ni kiugo kia Ngai haro kwina mundu Ndamahutĩrie ndirarĩria hau. gukorwo mugikomania na muthuri waku ri ti mehia kiu ni kiugo kia Ngai Nĩma. no wanyita riu koguo hindi ria we uratinda ukihua mata na bado ciaku uthukanagie we urenda gutinda ukiuka kunyonithia uria njikite uru ri riu nie kwani nikishiriki ngono na mume wangu nimeguza nani nimeguza mlima hiyo ndio mnasema kuguza mlima oh ni akurira maithori riu koguo njuge atiriri reke ndimwire ndahuthira gikuyu ninaroka ule itarenda but niseme kushiriki ngono itaweza kuwa dhambi kulingana na venye wewe utaichukulia. Inaweza kuwa dhambi kama unafanya wakati haufai ama unafanya na mtu mwenye hafai. Leo koguo ndige na reke ndimwire kwina atumia mana thie nginya kuruta mahu ati ni undu ati ni ugeire ihu wakora ati ariaku na aka ariaku ati makuga atia ni njuge hau horo wakwa na rugano ruru ni ndikurutheria wa maitho ti wa ruthiomi ni muguko warugire leo mutikajiba jibe no ndauga uhoro wigi kama nyinyi wenye mnashinda hapa mkisema huyu ni mama mzee bado unashiriki ngono. Yes Priscilla wa Imani bado wanashiriki ngono na huwa wanafurahia sana wakati nashiriki ngono kwa sababu mimi natimiza Biblia venye inasema. Na wena muthuri mwendanite. Na ndina muthuri wakwa kwanza unyendete muno. Wow, turi oro hau. Priscilla wa Imani ri. We hindi ria wathire hihi ugigikwo text iria wagikirwo no kirwo wi muritu ri. Waiguire atia thiini waku kana wari actire atia kana ni undu wetereire? Wa mbere ri ndirenda topic iyo twehere tuthii undu-ini ungi hau tutikuringira Priscilla wa Imani ni mucogothe ni andu gugubara ni muno niguo ndirenda utwire ucogotheirwo ki na niki marakwira matirakiuga maundu macio mohoro wa kuritũkana ndũĩ mau nĩmo wĩkĩirio mahiga tweherere ndeto ĩyo tũke haha he ndeto ĩno ya mũirĩtu ũretwo Cikũ tũmĩhutie hanini. Cikũ ũrĩa ũrakoretwo wiki hĩtũku athecetwo na kahiũ na tũrakorwo tũkiuga justice for Cikũ na kuracoka ningi kurakiyumiria kiundu kingi we ta Priscilla wa Imani kiundu giki giothe ndigitukanie hamwe ukioete atia? Kindu kia mbere ri ni toro ni nyendete kwaria na ngiriagira kanua ri miario ndiagira miario kuugua kiuni na andu maundu ta macio guo ni nyendaga gukorwo na riri kwaga guteng'era kwaria na ihenya. Ungirora account yakwa nie ndiambire guteng'era kwaria tondu ndeto icio ri ni ndeto ti ndeto huthu tondu ni ndeto irahana ta hakwendaga kuingira uragani koguo nie hakwa nie ni ndahoire Ngai na ngiona hatiri bata wa ndeng'ere kwaria reke nyambe ngire maundu ni makwĩiga na thutha hindi ĩrĩa mareigire ri nie ni ndironire bururi uyu ni turabatara kuoya mwerekero ungi hingo ciothe kwahanĩka ũndũ andũ ni matige guteng'era kwaria tondu kwaria horo wa ma ni hakwa ingirugama na mwana wa kahii njuge atiriri hingo ciothe atumia ithuĩ tũngĩkwo maundu mwana ringi ni tuge ni hari na boy child hau ucio niwe athirikaga ucio niwe wathirikaga ni hakwa ingiuga tondu rugano ruru ruri igoti-inĩ mana ni rurathi na mbere ri ni njuge ni ndiraigua guconoka muno ngiona kaundu kau uria gathire na mbere ati ona muiritu ucio no acogothire koguo tutige kuhiuha kwaria maundu maingi guku nenda-ini ni murumanire na oroho nyongerere njuge atiriri na inyu atumia hindi iria wona muthuri waku mutirahotana tigana na ndeto nyingi mutinde mugicokaniria miario hau niho haraumira riri mundu ni oraganire ona ndari oragana ona thiini wa thakame cia kwao gutire mundu uri wakorwo muragani hau noho ugukora ni haumira uhoro wa kuragana na angi maroragana ri ni ngumaririria
ona ngodi ari ho hindi o moraganaga matikoragwo mena intention iyo ya kuraga ni ugathii uguo mugathirikania ugakora mundu ni akuguthire handu waga gukira koguo ni njuge andu ni tugie na uhoro ucio wa gukorwo na mutaratara mwega wona mundu mutiraiguithania either wi mundu rume kana wi mutumia tigana iroho safi wow guku nenda-inĩ rĩ kwĩna kĩũndũ niĩ ndiũĩ kana nĩ kĩa ngoma kana nĩ gĩa caitani na ndiũĩ kana nĩ kũrĩ na ũtiganu wa ngoma na caitani kwĩna irumi icokete kũrumanwo nyingĩ mũno no gakora atĩ nginya mũndũ mũnini gũgũkĩra we Priscilla Waimani nĩ egũgũikĩria mĩario itarĩ na gĩtĩo ona hanini kĩũndũ gĩkĩ ũrakĩoya atĩa wa mbere njuge atĩrĩrĩ ni mundu uria uri numa ngumenye we ngumenye wega na ngona mathaa ma guteanga nitukonana nawe undu ungi njuge ni ati thutha uyu ni gukumira maundu andu ni marioyagirwo ikinya riuru uhoro wa kaiwe utangibanga na content yaku we wariria ndui kana umire kihuwe kihuni toguo ndiraumĩrire bara ni itakumakai ugithiaga wabici cia thirikari ukihuaga yoni ugithiaga kuria kwenda ukihuaga yoni wenda guthiruka East Africa ugikaga uria kwenda tariu hena kahuni kagenagia muno ni anake macokete kumina magikira nguo cia tumia Dada Sara na timu yake timu wa Kairo andu acio marekira nguo cia tumia na reke inde mwire na ndeka muthia magateithika no we urenda guka gutwira atiriri urenda guka na ritwa riakwa uke unume nigetha tugutue wi pro kaundu kau nini ndirona kuringana na uria guthiite ni hakiri na mibango irabangwo uria riu kurikoragwo thiini wa social media mundu ucio akoerwo ikinya tariu ni uronire rugano ruu rwa Njeru muiretu wiho wiarithagia na gathauti keho kahoreru muno etagwo Chaimoto sorry no Chumamoto tweherie Chumamoto ni murata wakwa sorry Chaimoto sorry Chumamoto ni murata wakwa tweherie sorry ti Chumamoto Chaimoto agekira mbica ya mutungatiri na mutumia wa mutungatiri akauga iyo niyo family ire ya Njeru undu ucio ni ndina ukenerera na ndironire wina muiritu ucio ena mitugo miuru muno na muthenya waku ni uroka na ukarira urio wiki kaba ungigitigana na mitugo te ureka tondu mawira ni maingi bururi uyu ungiruta oya content tariu ni ngenaga ungithie ndaigua uyu akinjuria atiriri ati YouTube channel yaku ni iriku tondu ungithie YouTube uge atiriri tathi YouTube wandike atiriri Priscilla Waimani ukureherwo ndeto nyingi urigo ni gwakwa ni naku koguo ri no uteithike nginya na content ciene ugathie ugacokera ugacika kaundu kangi ugacigemereria no mitugo ya kuya muthio mandu angi nginya ni ahunjia na mutiramaka thutha uyu twina inyui hakwa ya kwena kiundu kingi kiayumiria kirima gutire na thayo yes ndeto ino we uramioya atia kirima gwi thayo ni ndenda gwika uguo ni ndari candidate andu a Ngai ndagire kura 44 wari candidate kuona we haiya ni ndarugamite giti kia MCA rwitura Laikipia ward yetagwo Sarama ngigia kura 44 na nini njokagiria Ngai ngatho nginya ngithie na bara ni undu wa kura 44 na kwandikwo ibuku-ini ria ABC ni kaundu kau ni gatumaga njigue ngenete biu tondu ungigathie ucemanie na mutumia kwanja tani mutumia wina family mutumia wiyumiritie hari andu na agathia ati andu aria angi methambite onake no ethambite na thabuni wa mbeca agoka guku agakuiguithia atiriri ati njitagwo Priscilla ndirarugama giti kia MCA guku Sarama na ki mutumia ucio ndugathake nake ni ndarugamite na ndari Azimio la Umoja kiama giakwa ni KANU Njogoo kou ndatwaritwo ni Maina chairman Maina Njengari kuria gwitu Laikipia ri nona tukiri majirani riu muthuri ucio akinjira atiriri Waimani uwi atia turagithie KANU nikuo tuguikara tutingiuma KANU na riu tondu ni wa kuigua Maina ri ndakwira ni reke ngwire ngimwira chairman wauga tuikare KANU guku nikuo tuguikara na tugigikara KANU Waimani uma na kura 40 nayo nena
reke inde mwire andu a Ngai ni tha ici ndiraria siasa ni ngaciaria next year December ni tha ici ndiguciaria ka ni gwike atia no ni kindu kiria ni ngioi kirima ni kihutie we hau kirima ni kihutie twire ndingĩaria ũndũ ũngĩ more than kuga kĩrĩma nĩ kĩhuti gwĩ thayũ kĩrĩma kĩna thayũ gũtirĩ handũ hahaganĩte na nĩ kĩhutie no kĩrĩma nĩ kĩhutie no thayũ wĩ kuo niĩ hatirĩ handũ ngiuga hatirĩ na thayũ kĩrĩma we thayũ wĩ kuo we okay we thayũ wĩ kuo niĩ nĩguo ndauga kĩrĩma gĩtirĩ na thĩna thayũ wĩ kuo no nĩ kĩhutie kĩrĩma nĩ kĩhutie nĩguo Priscilla aratwĩra ona inyuĩ mwĩ live na thayũ wĩ kuo na nĩ arega kwaria makĩria ma hau ndingĩaria ciaragio na thimo Kĩmenyi akamenya ikiunwo koguo ũhoro wa kĩrĩma na Priscilla Waimani twaũkinyia hau ngaria next year rĩu Priscilla wĩ mũini nĩ ndĩ mũini na nĩ nyendete niĩ hakwa nyĩmbo ciaku na nĩ ndĩcibuataga wow nĩ ndĩciendete mũno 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 tũgwetere ũhoro wa ũini waku ni ũini wakwa rĩ ndambĩrĩirie 2012 ngĩtunga rwĩmbo rwa kũu street-inĩ ngathikĩrĩria nyĩmbo cia mũtumia wĩtagwo Judith Wawirie na mũtumia wĩtagwo Joy Tendo Mata ngagũra nyĩmbo ciao hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya CD ngoka ngathikĩrĩria Kenya ngakena mũno mũthenya ũmwe rĩ mũthuri wakwa nĩ ethire mũtumia wĩtagwo Judith Wawirie tũkĩaga kũmũkinyĩra akĩnjethera mũtumia wĩtagwo Joy Tendo tukĩmũkinyĩra through Facebook na nĩho rĩu twatuire itua rĩa rĩrĩ ngĩmũ request kana no ende twĩke collab nake agĩtĩkĩra ngĩthiĩ Uganda nĩ mũini mũnene wa kũu tũgĩthiĩ Uganda tũgĩka rwĩmbo rwĩtagwo tũgĩka rĩu album ĩyo ĩtagwo Shikilia Imani Yako thutha rĩu thutha-inĩ njikarĩte after ndeka album ĩrĩa ya Gĩkũyũ rĩ nĩ ndambire gũikaikara ngĩcoka rĩu ngĩka ĩyo ya Gĩthweri rĩu ndeka ĩyo ya Gĩthweri rĩ nĩ tondũ wa gũthiaga Uganda makanikaribisha na niĩ ndirĩ wa kwao ũgakora Joy Tendo nginya ngomaga gwake ndamakaga kana no ndĩmwĩke nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ arani trust mũno na nĩ mũndũ umĩte bũrũri wene ndũramaka ta rĩu ona ingĩatuire rĩngĩ kuoya kĩndũ ta gwake rĩ mũndũ ũcio angĩkanduta kũ niĩ mũtumia ũcio rĩ akĩtũma nyende Uganda mũno na ũrĩa rĩu twathiaga kũgũra indo tũgakaribishwo nĩ andũ acio magatũkenerera niĩ ngĩona atĩrĩrĩ nyĩmbo-inĩ ciakwa rĩ njĩkĩre kĩganda hanini koguo nĩ ũgũkora kũndũ njĩkĩrĩte Uganda thĩinĩ wa nyĩmbo ciakwa nĩ waina andũ makuoete atĩa ũini-inĩ okay namba ĩrĩa nene thaa ici Kenya matiũĩ niĩ ndĩ mũini moĩ mũtumia ũhuhaga mbinja bara moĩ mũtumia ũhuhaga mbinja barabara na koguo kũndũ kũingĩ ona event-inĩ rĩngĩ ndathiĩ heagwo na bathia ngerwo atĩrĩrĩ ũka tũhuhĩre kĩhũni gũtirĩ mũndũ ũrenda ũine but rĩu niĩ ndirakĩenda ũguo niĩ nĩ ndĩrenda andũ makamenya atĩrĩrĩ apart from kũhuha kĩhũni Priscilla Waimani nĩ mwandĩki na mũini gĩthurano kĩu kĩrathirire rĩ nĩ ndandĩkĩte rwĩmbo rwa Azimio la Umoja nĩ ndandĩkĩte rwĩmbo rwa Azimio la Umoja na nyambe gũcokia thutha hanini handũ tũrũgire rĩ wokire kũmenya atĩa wĩna kĩheo gĩa kũhuha kĩhũni kĩhũni rĩ niĩ ndũrĩte huhĩte ona hĩndĩ ĩyo ya campaign no ndahuhaga ihũni but ũgakora kwĩna andũ angĩ ta rĩu governor former governor Laikipia County Ndiritu Mũrĩithi ndendaga ũguo ndendaga ngahuha kĩhũni awoyaga wĩ wana nĩ mũrata wakwa mũthuri ũcio na nĩ ndĩmwendete no hakwa rĩ ndakenagio nĩ ũhuhi wa kĩhũni wakwa augaga atĩrĩrĩ ũcio nĩ wana but niĩ ndimũkuaga na ũru tondũ ta rĩu maũndũ marĩa we wĩkaga kana marĩa niĩ ndĩreka rĩ to nginya mũndũ wothe akenio nĩmo niĩ ndĩna mafans arĩa makenagio nĩ mbinja na kwĩna mũndũ ũkuona nĩ ĩramũ irritate so ndikuaga Ndiritu Mũrĩithi na ũru
no nginya hindi ya campaign no ndahuaga ihũni icio then ndagwa rĩ hindi no rĩu twagwa azimio rĩu twazimika rĩ after twazimika niĩ nĩ ndathũrirwo nĩ andũ Okay. ngĩmenwo nĩ andũ piũ gatumia gaka karĩ azimio angĩ makanjĩra gakware gaka na no twakwĩraga rĩu ũrora rĩu niĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire niĩ ndaremagwo nĩ gũthiĩ nginya taũni Nyahururuma koguo maita maingĩ nĩ nginya thokoma ndathiaga Thubukia kana Naikuru rĩu rĩ ciana ciakwa makĩnjĩra atĩrĩrĩ mam tunataka uingie TikTok he ngĩmoria atĩ alafu ukue wewe unaelewa rĩu gakĩamba kũmerorera Ukarigwo nĩkĩ marakwĩra magoka makanjia atĩ hebu shika elewa venye tunakwambia ingie TikTok alafu ukue wewe unaona venye unapendwa andũ a nduthi nĩmanyendete ma oi ma andũ a nduthi nĩma na atumia a thoko niĩ ingĩthiĩ thoko nĩ ta kuga nĩ mũthenya mũgima makũgeithania ũyũ tũkaria tũgatheka ũyũ ũguo koguo thoko yakwa ĩkoragwo nĩ mũthenya mũgima rĩu ciana ciakwa nĩ ciagĩthomire makanjĩra unaona hivyo venye unaenda kasoko unaona venye unaongeaga na watu wa nduthi ukue hivyo alafu una post ona matianjĩrie huwe kĩhũni niĩ ciana rĩ magĩũka mũthenya ũmwe makĩnjĩra bado haujaingia ngĩona nĩ twarakara ngĩra kazini yakwa atĩ tahingũrĩra last year kĩndũ October ndarĩ na account ya TikTok last year but one is it last year but one October ndarĩ na account ya TikTok twacemania na kazini yakwa ngĩmwĩra ta nyonia ũrĩa mũndũ ekaga akĩnyonia ndathire petrol station reke ngwĩre na thimũ ya mũthigari ũngĩ hau Nyahururu ngĩigua kĩhũni alafu nginya nĩndĩratheka ngĩigua atĩrĩrĩ Priscilla Waimani ndani ya petrol station na mũirĩtu ũcio tũgĩtigana nĩ mũteng'eri twatigana andũmĩire ka video after 3 days ngĩkĩra TikTok ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ merũraya makĩnjĩra atĩrĩrĩ Waimani nĩ ũra trend niĩ ndiũĩ gũtrend mũndũ atrendi ekaga atĩa na ndiũĩ ateithĩkaga na kĩ he niĩ rĩ ngĩgĩeterera ngĩrora ngĩona andũ ũrĩa marakomenti ũrĩa marauga ngĩthiĩ supermarket o mũthigari ũrĩa arĩ na supermarket ngĩthiĩ ngiuga Priscilla Waimani ndani ya supermarket nĩ niĩ ũcio ĩtwo nĩ Simon Kabu atĩ haice ndege na niĩ ndiĩ ndahaimba ndege ma ndakwĩra reke ngwĩre twakinya igũrũ na mũthuri wakwa tũranagia atĩrĩrĩ rĩu ũguo tuoka nĩkĩ rĩu nĩkĩ gĩatũrehe gũkũ rĩu ma kũhua kĩhũni na video nĩ cigana nĩ igĩrĩ no rĩu rĩ igĩrĩ Priscilla ciatũmire ũhaice ndege nĩ ciatũma haice ndege no Ngai nĩ anjarĩirie mandakinya harĩa nyama kĩma ngĩona atĩrĩrĩ tareke njĩke ũguo Maina rĩ na ithe ndwakenio nĩ kaũndũ gaka ndeka nginya wekĩra Instagram yaku kenguo nĩ ũrahokaga makĩua mbija ngiuga atĩrĩrĩ Maina kageni Classic 105 Maina Priscilla Waimani niko Nairobi na ninakuta ndirakora reke ngwĩre ngĩpost the same day rĩ o hau rĩ ngiuga atĩrĩrĩ gwĩta rĩu Sakaja magĩua mbija ngĩta gavana mani mũrenda kũnjĩra ti Ngai wanjĩrire njĩte Sakaja mana Maina mangĩmeta koguo rĩu haha twĩ ndege igũrũ gũkũ gwakwa kwĩna ndeto irabĩrĩrĩka atĩrĩrĩ atĩ Sakaja anga nako ngiuga nĩ gũkinya Mombatha mũthenya ũmwe ningĩ nake Sakaja rĩu nĩoka auga Priscilla Waimani unafanya nini nyama kĩma toka huko nĩndakuona ndakwa reke ngwĩre rĩu nini nĩ ũcio Mombatha ngeyona ndĩnjĩkĩrĩtwo nginya ngathĩti-inĩ ya Nation mangahua kĩhũni ngauga Priscilla Waimani ndani ya gazeti ya Nation woi kuma hau rĩu ndoka andũ makambuni nĩ kũnjetha mwaka ũcio ũngĩ ndaruta na kambuni ya Safaricom na Infinix Mobility Kenya rĩu reke ngwĩre na andũ aingĩ ndutaga wĩra nao nĩ tũirĩtu tũnini Infinix Mobility Kenya rĩ ndarutire na mũirĩtu akĩnjĩra atĩrĩrĩ Priscilla na composition unaenda far
na niĩ na ndinyite kairĩtu nĩ atĩa kanjĩra hĩndĩ ĩno rĩu ndaheo wĩra nĩ Safaricom nĩguo ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra Cynthia nimejua venye ulikuwa unamaanisha hĩndĩ ĩyo rĩ njĩkĩrĩtwo billboard mai wow ndathi rĩrĩ Jogoo Road ndathi Jogoo Road makarora mbica ngona biũ nĩma ngaigua gwĩkenerera nge celebrate ndĩ rungu rwa billboard ya Priscilla Waimani yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ ngomoka na go monthly shinda mamiri kila mwezi na Safaricom wow ngacoka rĩu njikarĩte thĩ ũguo ngeyona ũguo kĩrĩa Citizen TV na Inoro Priscilla Waimani gakaumĩra chwa ngahua kĩhũni chwa marima ngakena rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ andũ arĩa mũkaga mũgatũruma social media rĩ mũngiuga ũcio ti Ngai wandehire social media no angĩ mũgĩtwĩtaga tarĩu hena ndĩronete anjĩtĩte Wanja Kĩhĩ ona itagĩgĩturwo thiĩ na mbere mami ũngĩkorwo ũguo nĩguo wonete wega wa kwandĩkaga Wanja Kĩhĩ thiĩ na mbere na kwandĩka Wanja Kĩhĩ nĩ ararĩha bills Wanja Kĩhĩ nĩ anateithia community kũrĩa Mathare Mabatini Wanja Kĩhĩ tarĩu thaa ici arabanga mweri 12 niĩ ndamwĩra kũrĩa nĩ ngarugĩra ciana irio iria itarĩ cionwo nĩcio tũkaruga Mathare Mabatini nĩcio tũkaruga niĩ ndingĩmaka ona ndingĩturwo kwĩna andũ marĩraga magakoma thibitarĩ nĩ kũrumwo niĩ ongorwo ũraigua wega nĩ kũrumana tagĩa na ihinda rĩega tagĩa narĩo rĩu rĩega rĩa gũthiĩ na mbere na kũrumana no niĩ Waimani ndĩ sawa ndirĩ na gathirĩ na nĩ mũndũ akorwo na thirĩ nĩ ũrwaraga ndirĩ na gathirĩ na ndirĩ na pending bills thirĩ ũrĩa ũngĩkorwo naguo nĩ wakwaga kũhuha kĩhũni thirĩ ũrĩa ingĩkorwo naguo nĩ wakwaga kuga kũrĩa ndĩ tarĩu thaa ici ndĩ gũkũ na rĩu ndĩrera andũ gũkũ nĩkuo gũkũ tũgakorwo mweri 1 Dithemba tũtanakinya mweri 1 haha ha kĩhũni rĩ tũrona tarĩho hahingũra mũtũrĩre wa Priscilla Waimani twana tũrĩa twaku twakwĩraga wĩingĩre TikTok na mũthuri megũkuoya atĩa niĩ mũthuri wakwa kuma tene rĩ niĩ no ndĩmwĩre anjoyaga video ka wana tene nĩ ndekaga tũ video ona tũngĩthia korirwo ndatwĩkĩra TikTok no niĩ ndoyaga video tarĩu kwĩ hĩndĩ ndoete ka video ngĩdance ndĩ gĩtĩ igũrũ na biũ na nĩ ndaroragwo na nĩ wana no niĩ hakwa rĩ wana Priscilla ũkaica gĩtĩ igũrũ kĩa mũthuri akuoe video ĩni niĩ ndarora rĩ ngona nĩ wana no niĩ wana ũcio rĩ niĩ nĩ ũngenagia niĩ mũthuri wakwa no ndĩmwĩra atĩrĩ nĩ tũthi kĩrurumo ũrenda gwĩka atĩa niĩ ndĩrenda gũcuha Ngai mũthuri wakwa maĩ agathiĩ akanjikaria ngeka iwana akĩnjoyaga tũ video niĩ ngakena niĩ ũguo nĩguo niĩ ngoragwo na niĩ ũguo nĩguo nyendaga na tondũ niĩ mũthuri wakwa ndaranyima kũndĩhĩra mũcuha tũrĩaga 100 hau Thompson Falls nĩ 100 Nyahururu woka ndũkage gũcuha ongorwo we nĩ wendete wana no ngorwo we mũtumia waku nĩ endete wana tiga kũmũnũha tamakai tiga igũtũnũhama akĩrĩ ndagĩka nini tu no ndagĩka nini tu wana ũcio ndigane na ndingĩhota gũtiga ma akanjikaria ngeka iũndũ cia wana ma ma Ngai arotũhe athuri ta acio tamaka ma ngacuha biũ ndĩ serious ndũretigĩra ũkiuga ũguo ndũgatunywo mũthuri Priscilla mũthuri wakwa nĩ mũtigũmuoya tondũ niĩ nginya igũrũ nĩ rĩũĩ na thĩ ya kĩroho atĩ ũcio nĩ mũthuri wakwa sawa ndĩndacokia ngatho nĩ tondũ hau tũkinyĩte wĩna igongona mweri 1 no tũtanakinya hau rĩ Priscilla nĩkĩ ekaga apart from kũhuha kĩhũni rĩ niĩ ndĩ mũbiacara andũ arĩa manjũĩ a gwitũ Laikipia ndĩ na nduka harĩa ũguo handũ ha gwĩtwo Laikipia University na nduka ĩyo rĩ nduka ĩyo ndirĩganie kũmĩendia no ndĩ na nduka na nĩ hingũragwo once in a while nduka ĩyo ndamĩambĩrĩirie Nyahururu town ndamĩtaga Imani's Collection ndamĩtwara handũ hetagwo Karũga ngĩmĩta Imani's General Shop Trukora yakwa in fact irutaga Imani's General Shop then ndathi handũ hetagwo Nyũmba Ithatũ ngĩmĩta Imani's rĩu rĩ hau nĩho ngoretwo ngĩka biacara na ĩrathiĩ ũguo ngĩremwo nĩ gũikaraga niĩ nduka-inĩ tondũ wa mbere ndirĩkorwo ndĩ serious ogo nĩ arutwo ndĩ na mafans arutwo ya Laikipia University ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ
murutwo aroka hĩndĩ ĩrĩa wĩna customer akwĩra oi Priscilla selfie oi Priscilla nataka kuongea na wewe oi ngĩona niĩ ndĩgũkorwo ĩ wabici yakwa rĩu niĩ nona nĩ ndakĩhana nĩ ndoka Nairobi ĩno ndoka gũkũ ngoretwo ngĩruta wĩra wa nĩ heagwo kũ influence biacara cia andũ na thaa ici ndĩraruta kwa Dama Mobile Spares na Fog perfume spray na ndĩraruta wĩra kwa mũirĩtu wĩtagwo Dice Cosmetics harĩa Dubois na ndĩraruta wĩra kwa mũirĩtu wĩtagwo So Creative Hair Care na ndĩraruta nduka ĩngĩ ĩtagwo Beauty Springs o mũndũ ũmwe wow na ndĩraruta wĩra kwa mũndũ ũgwĩtwo Medrotech International Medrotech International College town harĩa Ajip na ndariganĩrwo nĩ boss yakwa ĩngĩ East Africa Cosmetics Nakuru na rĩu mawĩra macio ma nanja nĩ ngũthiĩ ngĩmarekagia ndigĩre content creators a Naikuru na ndĩna tiktokers erĩ ndĩra mentor ũmwe etagwo Sage Barbers ũcio ũngĩ etagwo Pinches the cutest dude guy in Nakuru city wow haro yeah Priscilla wĩna andũ ũteithagia wĩna ikundi ũkoragwo ũgĩteithia tũtarĩrie nĩgetha ona andũ arĩa mangĩgũthikĩrĩria haha rĩ no magũ support kũhĩtũkĩra platform ici nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩmateithia tarũ hĩndĩ ya mbura nĩ twakuona kũrĩa Mathare ũkĩgũra iratũ ũkĩgũra gambuti ũkĩka maũndũ maingĩ tareke warĩrie platform-inĩ ici okay Mathare Mabatini ward nĩkuo ndindaga na nĩ njikarĩte mĩeri 2 itarĩ ndonekana Mathare nĩ tondũ wa maũndũ ngoretwo ndĩ namo na niĩ ongorwo kwĩ ũndũ ũngĩtũma njage toro nĩ Mathare na Mathare okay nĩ mũkoretwo mũkĩnyona kuo nĩ mũkoretwo mũkĩnyona Mathare Mabatini na hĩndĩ ya floods andũ nĩ meyumĩririe biũ nĩ tondũ wa gũthiĩ ngonania nĩkĩ kĩratũma huhe kĩhũni njĩtane rĩu andũ nĩ mũthenya ũmwe nĩ ndathire ngĩhua kĩhũni nĩ tondũ wa mũtumia warĩ na thirĩ wa ciringi nĩ tondũ wa mũtumia warĩ na thirĩ wa ciringi 6,000 mũtumia ũcio warĩ na thirĩ wa ciringi 6,000 rĩ atharĩirio nyũmba mabati aigatigwo ĩ wazi na kwarĩ msimu wa mbura koguo rĩrĩa ndetirwo twathire tũkĩnyitanĩra na mwanake ũgwĩtwo Eric Omondi na tũkĩhota gũteithia mũtumia ũcio thutha ũcio nĩ ndahuhire kĩhũni hĩndĩ ya mafuriko tondũ ciana citirĩ na nguo okorwo nĩ majirani marutire nguo ciao ciothe na rĩu niĩ ndathi ndarora ndonire atĩrĩrĩ andũ aya marathumbũka tondũ wa nguo ũkona mũtumia nĩ mũritũ na nguo iria oya rĩ nĩ nguo cina matoro nguo icio wa mbere ndarĩ na thabuni wa kũigana kũhũra niĩ ngĩhua kĩhũni na ngĩmethera indo na rĩu angĩ ngĩmaririkania atĩrĩrĩ we nĩ ũnyuaga ndawa ĩ na nĩ ũraririkana mũndũ ũcio nĩ atete mbaũ piũ ngamaririkania atĩrĩrĩ we rĩ wĩna kĩ cukari ndũgĩke atĩrĩrĩ ndũgĩbange ũthiĩ thibitarĩ ngĩmahoera nginya medical camp rĩu thaa ici kĩrĩa ndigarĩte nakĩo Mathare thaa ici gĩthiaga na mbere nĩ feeding program yakwa rĩ ndugagĩra ciana cũrũ hĩndĩ ndaga mbeca ingĩrugĩra ciana icio irio niĩ ndĩmarugagĩra cũrũ na ta rĩu hena mũtumia ũmwe ũrandeheire kwĩna mũtumia ũmwe ũkoretwo arandeheire njahi kuma Makueni na Mathare rĩ gũtirĩ kwarugwo njahi tondũ rĩrĩ njahi nĩ kĩndũ kĩ goro waruga rĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu nĩ ngenaga hĩndĩ ndĩrarugĩra ciana icio njahi icio no itirĩ irathira ngarugĩra ciana icio njahi aciari magoka magakua mũndũ agathiĩ akaruga supper ũndũ ũcio ũkangenia mũno koguo njuge feeding program bado nĩ gũthiĩ na mbere after ndarĩkia event na mweri 12 niĩ nĩ ngarugĩra ciana Mathare Mabatini nyendete twana nĩ tuo nyendaga tũgoka tondũ ona nĩ mamenyerire mana Priscilla Waimani nĩ mamenyaga nĩ makũrĩa mahũne koguo ngarugĩra ciana mweri 12 thigũkũ na nĩ taho ngakorwo ngĩhingĩra mwaka wa gũkorwo ndĩ Mathare Mabatini
arabu riu tukiruge na kuu kungi mwathani agatuteithia mwaka ucio ungi etia mitu na maguta kana wina cio ni ndire na mitura na maguta indo ciothe njikaga ri maundu mothe nguo ciothe heanaga ta riu hena muiritu gwitwo Anjogu kuma Radio Maisha muiritu cio ni okire na kanitha uria thomaga na makini support muno kwina muthuri ungi ani supportaga etagwo Prophet Major One from Meru muthuri ucio ni anyitagirira biu akanjira wa imani wako na thina wa kindu ukanjira ni ndina Medrutech International College iyo ya Jeep House ni mokaga tugathi door to door ta riu juzi twathiete micii 21 households 21 household ri o nyumba twameheaga mairia meri cukari kilo imwe mucere ndengũ tisio na padi igiri na thabuni wa gibande o nyumba tukaingira na andu acio ndeithagio gucagura ni community health promoters tondu thiini wa slum ungithaka no urute wira wa kirai koguo nyendaga wona ndeta mucemanio wa community health promoters ngamera ndirenda munyandikire andu mena mathina kana mundu mukuru muno riu koguo tugakiruta wira na njira ya uhuthu njuge atiriri muthenya ucio ti ati ndina indo iria ati njokaniriirie handu rugendo rwakwa rwa gukorwo Mathare ngituma mwana akene ruhotithagio ni andu matiganite namba yakwa ya thimu ni 0725 551 019 njokere ringi 0725 551 019 na to nginya ni undumire mbeca no uhurire thimu unjire atiriri wa imani ni na group yakwa ni ngenda gukunyita guoko muthenya ucio tuthi tuyohe marithu turugire ciana iria koguo to nginya ni uhe mbeca ona kwirutira muthenya ucio uke either ringi uranjirorera hau mwina atumia akwanyu kanitha muke tuyohe marithu tuthi tukenie ciana iria tondu reke ndimwire ongoro kwi undu utariganagira ni uria waneka kawega kamwe guo waneka no gatume Ngai akurute hatikaine koguo ri ungikorwo wi hau no wende kwijiunga nani uka mweri 12 tuthi Mathare mabatini tuthi turugire ciana safasi ya tauma hau Priscilla wa imani ni abanga igongona nenderio guoya auga gutire igongona ningi oho auga rikuo ni manenda gwira ndikigwathiete woi ni riu ngiuga nitaki wa mbere umenyera ikipia ri igongona ngika ri no na ndirahota gukinyira andu aria me thirikari-ini na njira huthu arabu riu ndingihota ndingenda kwaria uguo no ni hari kaundu ndonete ngona riu maundu maya ni matukire too much ona ndihite nginya deposit cia maundu mothe ndirekirwo ri riu ni ndonaga kaba deposit yurire no ni ri ndirigwa ta ndirario ni mutwe but ni ngwenda gucokeria Pacton ngatho Pacton TV ri niwe onire akinjuria ati na ngiona mwanake ucio ni amaka akinduta nyumba akijira wa imani no mena uria chuma moto makinduta nyumba makijira ukatucemania tugicemania na hau tukinywa cai makijira atiriri wa imani ni guthaka urathaka na utige guthaka witikie tondu utajimesi ngiuria anake amaranjira uguo niki na niho riu ndagire na kuhinguka maitho ngiona reke ndige gukua ngoro ngithi na mbere kwira arata akwa na ngiruta post icio we ni ndaugite gutire igongona na tukona ni ndaugite ni ndandikite postponed na ngekira muhurika but kwina igongona mweri imwe Sunday no eroka wow tutanarikia ndiu kana director hau hena kiuria kirorio ungienda tucokie tondu wirai katuthi na mbere Priscilla ndirenda tukorwo tukirikiriria no tutanarikia ri ndenda gukunengera rukanya gaka ke open nigetha hangikorwo hena undu uraigua ungienda kwaria waririe haha na wire andu aya kuria mangikuruta uheane namba yaku ya thimu ringi nigetha njoke nengere muruna wakwa akorwo agiturikiria niri undu uria wa mbere ingienda kuga tondu ni menyekanite through social media
ingĩenda kuga no ũteithĩke ũngĩenda ũngĩenda gũteithĩka thĩinĩ wa nyenda cio ũkinyanĩria. For an example, nĩ wĩ mũtumia ũrakera nyeni agatũmũrĩkĩra kũu TikTok nĩ arateithĩka. Hena kairĩtu ndirakarĩrĩkana rĩtwa gakoretwo gagĩkera nyeni o hingo ciothe rũcinĩ wokĩra ũgakora kairĩtu kau gakeraga nyeni. Na reke ngwĩre mũirĩtu ũcio nĩ akoretwo na gũteithĩka kũnene mũno, no we ũrĩ o hau ũkiugaga ũrĩa ũraruta wĩra wa wana. Ngwenda gũkwĩra gũtirĩ wĩra wa wana, tondũ ona inyuĩ mũkĩte haha muoe information. Information hiyo by the end of the day nĩ ũrĩigĩrĩra thani yaku ya mũgate wa o mũthenya na ũhote gũteithĩka. Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyenda cia ũkinyanĩria kwĩna baida, kwĩna umithio, na ngathĩrĩrie tiktokers makoretwo kuo mararuta wĩra mwega mũno. Hena mwanake ũgwĩtwo MC Chris Kirubi Junior nĩ arekire project ĩrahutirie mũno kũrĩa Ngorika na ndinamũ support, no ndeugire nĩ ngũgũra beddings cia gũtwarwo Ngorika kwa Njoki, na koguo ndauma haha ndĩrathiĩ kũiga beddings icio harĩa tũrarĩkanĩire na MC Chris Kirubi Junior nĩgetha mũthenya wa Sunday nĩguo na igongona kũrĩa Ngorika kaunti ya Nyandarua. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, werĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ndũgĩtũmũrĩkĩra na neighbor yaku ũrakĩhinyĩrĩrĩka ũgĩtwĩkĩrĩre hau wa Ngai ndũĩyo. Tiganai na maũndũ maya matarĩ na bata gũtinda mũgĩtũrehera thĩinĩ wa social media, no tũhote gwĩteithia na tũteithie community through social media platform. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekwo, ta rĩu ona no ũthiĩ nduka yene, hena nduka ndutaga wĩra haha bypass ĩtagwo Ink Daja, no ũthiĩ kwa mũndũ wĩtagwo Ink Daja haha bypass, wathiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kwendagia product ici ciaku o cirĩ o gũkũ, ũgũthiĩ ũmuonie account yaku, ũgekĩraga indo icio account-inĩ yaku, ũgathiĩ client agũtũmĩra mbeca ongorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku, ũkarĩha Ink Daja ũgatwarĩra client waku indo, tondũ gũtikĩrĩ hingo ciothe tũkĩendia indo online wambaga kũrĩhwo. Nĩ wanyita? Koguo rĩ tigai gũkorwo mũtarĩ busy mũno na mawĩra, ĩka kaũndũ ũramenya nĩ gagagwĩkĩrĩra, nĩ karagũteithia ndagĩka-inĩ ya mũthia. Namba yakwa ya thimũ njokere nĩ 0725 551 019. Tucemanie gũkũ Blue Springs Hotel Thika Road mweri ĩmwe thaa 8 harukie kĩratũ kĩa Araba kana kĩa Mũkanye, nĩ tucemanie kũndũ gũkũ mũke. Rwĩmbo rũrĩa ndĩrarugũria rwĩtagwo shikilia imani yako tũhutĩrie. Niĩ nyuĩte cukari rũcinĩ rũrũ andũ a Ngai, na nĩ ũramenya rĩu ngũina muge atĩ thiĩ ngarĩithie ngũkũ, no reke nyine tondũ no mũini ona gũthiĩte rogo. Dunia hii yataka mtu aliye na imani, pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Dunia hii yataka mtu aliye na imani, pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Imani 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 sasa shikilia imani yako we. Wow. Nimekunywa sukari sana. Wow. Ninyendete indo cia sama. Wow, wĩna wĩini mwega. Thank you. Na o hanini tu nĩ tondũ hau wa kaũndũ kau wahutia ka Njoki. Yes. Nĩ tũronete MC akĩhũrwo mũno nĩ tondũ wa gĩko kĩu aragĩkĩire Njoki, arakĩrwo atĩ nĩ arahotheirwo mbeca cingĩrakĩte nyũmba ya ihiga, nĩ araikĩirio mahiga na njĩra nene mũno, nĩ ararumĩtwo irumi nyingĩ mũno. Nĩ challenges irĩkũ Priscilla mũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa mũraruta wĩra ũyũ wa gũteithia andũ, na especially rĩrĩa mbeca ciragerera moko-inĩ manyu? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ njuge atĩrĩrĩ, niĩ MC Chris nĩ njũĩ MC Chris nĩ erutagĩra mawĩra na ti wĩra wa ciringi ĩmwe. Chris nĩ MC ũrĩhagwo mbeca njega. Ta rĩu juzi nĩ mũronete haica ndege arathiĩ Uganda, athiĩ akarute wĩra kũu bũrũri wene. Mwanake ũcio ndũngiuga atĩ mbeca iria atĩ rĩu atĩ arahothithia atĩ nĩcio rĩu mwamuona na ngari kana muona nyũmba yake ĩ sawa atĩ icio nĩcio mbeca iria agĩthire agũra nacio indo cia nyũmba. Aca nĩ tũgeragĩra challenges nyingĩ mũno
uhoro wa ni ndateithirie in fact ni TikTok ni ndiekaga maundu ma mbeca maundu ni ndaregire ndateithirie mutumia umwe ne gikorwo ni faino na ni ndirengaga mwaki ni ndirengaga mwaki na ngiona hakwa ndikuhota njire MC Chris atiriri nema ya Ngai ikuigane ni urutite wira mwega ni wira nginya ona Ngai akenetio niguo maitho macio matikugiria ng'ombe inyue mai na ndukagũagũe ta ũrĩa wa imani niĩ nĩ ndarĩkanirie na rũgano rũu no ndarĩkanirie na rũgano rũu nĩ rĩrĩ nĩ kuona ndonire na muonere ũngĩ atĩ nĩ ngũthiĩ thoko ĩno ĩ Dubois ngabanga itonga icio ciothe abũria biacara kũu ngambĩrĩra nduka ĩtagwo Binbin nengera 10,000 nengera 2,000 na ũnyume thutha tũthi twĩkĩona kana ũnjĩhoke thiĩ njĩkĩona ũcio nĩguo mwerekera ũrĩa ndoire koguo inyuĩ mũgaga gũkũ gũtinda mũgĩtwĩra atĩ tũkũrĩa mbeca rĩ wetinda o hau no ũmenye atĩrĩrĩ njĩra nĩ nyingĩ niĩ ndĩ na ũhoti wa gũteithia bamĩrĩ fulani na to nginya njũke nyenda-inĩ icio kinyanĩria Chris ũrahota gũ-face camera na akahota gũbanga andũ ake na magoka rĩ tiganai na mwanake ũcio wataneni na huyo kijana ni wa imani ndoire mwerekero ũngĩ mũtigecirie nditeithanagia no ndeithanagia no ndonire atĩrĩrĩ TikTok gũtinda ũkĩrwo nĩ atumia angĩ magambaga kara hau ũtangĩmenya mathambagia nyũmba ciao thaa cigana matinde makĩhũra kanua hau niĩ ngĩtigana na rũgano rũu no niĩ ndingĩaga gũteithania haha Gĩthũrai hena mũbiacara wĩtagwo Junior wholesaler ndathiĩ ndĩmwĩre Junior nengera mbĩrũ 10 cia mũtu Junior nĩ akũnengera mũtu ngarugĩre ciana makĩrĩa na ndaranjĩra atĩrĩ andũ marakwĩhoka andũ marakua wa imani nĩ wa imani andũ matarĩ na rĩrĩ na gũkwandarĩte atĩ Priscilla ndamũnengera mbĩrũ icio 10 rĩ Priscilla nĩ agũkinyia kana ndarakinyia bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai reke ndĩmwĩre na nĩ kũrĩ andũ makoragwo niĩ manyendete na magetĩkia atĩ wa imani auga nĩ gũthiĩ ũguo nĩguo tũgũthiĩ hure kana gukie kana gutendere twage gukinya tukinye Westland na tuguthia Nyahururu andu akaitiga reke ndimwire ndukanenderio guoya ni mundu no ni ndonire thiini wa TikTok gutinda ngioka kuga ukai akamwikia atia ni hau ni ndaregire no MC Chris we tondu ni urahota turarugama nawe kiriu na thutha uyu ndiraiguire MC Chris auga thutha uyu turathi gwika iri tugetagwo Moesa niko turakira muiretu ucio turahetwo nake award ni ndiraheirwo ngoga ni ndi nayo kaire tukagawetwo Moesa ni turaheirwo nako award etagwo AfriGrow Women Choice Award ni ndirari thiini wa category ya Brand Ambassador of the Year ni kuonekana ground guku ground agana ku ndoro-ini agaki ndiraheo ngoga iyo kaire tukau atire mwana aturacuĩrĩirwo nĩ iretu gũkũ ciana ciene ciateanirio mũirĩtu ũcio Chris araugire atĩ thutha ũyũ tũrakĩra Moesa we wĩ we gĩtindei mũkũhũra mwana ũrĩa ũngĩ mũkiuga MC Chris nĩ ararĩa mbeca rĩu rĩ mũtikĩharĩrie mũkĩmenye ũrĩa mũkwaria thutha ũyũ tondũ nĩ Chris ũraugire na ithuĩ no nginya tũũke thutha by the way niĩ ndĩramobilize atumia tũgũka rĩu thutha wa Chris rĩu nĩgetha twakĩre Moesa nyũmba ĩni wow nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo gĩtheria maũndũ mau na njuge Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima inyuĩ mwĩ ngoro nene na mũhotaga kumĩra mũga face reality mũkahota kwarĩrĩria arĩa matarĩ na hinya wa kwaria Ngai aromwaramĩria mĩhaka niĩ hakwa nĩ ngenaga na njuge TikTok azia yarĩ TikTok rĩ nĩ family ĩngĩka kĩũndũ bũrũri ũyũ onaguo nginya tũhũrĩrwo makobi nginya nĩ thirikari reke ndĩmwĩre TikTok no ĩke kaũndũ nginya ona inyuĩ mũmake tiga nyũmba ya Calligraphy ĩyo ĩrakirwo iyo ĩrekĩrwo nginya ngakĩanga andũ ĩyo ĩratrend TikTok no twĩke kaũndũ ona inyuĩ mũkene na njuge atĩrĩrĩ na ĩngĩkĩka atĩa tũngĩkorwo na ũrũmwe kwanza reke ndĩmwĩre andũ a Ngai ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ rĩ mũtirekei twendane ithuĩ twĩ TikTok tũtige gũtinda ũgĩthikĩrĩria maũndũ ma andũ marahĩtũka ona kũu ndiendete ũkabira no ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ rĩ nĩ tũthuranaga tondũ ũngĩrora andũ arĩa marahũra mwanake ũcio rĩ no arĩ Agĩkũyũ aitũ na njuge atĩrĩrĩ hena kahũni kangĩ gagwitũ Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ gakorwo TikTok getagwo Gĩthaiga wa cai Gĩthaiga wa cai nĩ ũrauma mwaki no Gĩthaiga andũ tũtakĩerewanaga na rĩu kũu rĩ kũu ndigũtindanĩra nakuo no Gĩthaiga nĩ ũrĩ kanua
kanua keho kagituma muthenyamo nuritwika mutongoria Githaiga Githaiga ni ra represent Murima no ndukaumage nja ya mohoro nduri riu wona ndiongirio mutumia no hote gutarana ona Chris ni ndimwiraga ha ndugukira ha ri ndwagire guthio we Githaiga ukiri sawa onoko ni ugurukaga somehow hena hau tu ugurukaga ri no Githaiga wi sawa ni uraria no gagwitu mwanake ucio no wagwitu Nyeri mukuru-ini na andu a Nyeri no akimenya ni tumaga na tutiurengaga no ni hari handu kigwa kigeranio ni urikitaga mucemanio kamenya ni hahau na Githaiga na reke inde mwire tiktokers yothe ni gwenda kuoya kanya gaka tondu ni ndikuhota kuona nabathi ya guthi ngihuragira mundu thimu please mweri imwe tiktokers a Murima mutigiuke na mundu wothe uraigwa ruthiomi ruru andu othe mimi na wa invite wote tiktokers wote karibuni sana kwa event ya Shikilia Imani album launch on Sunday saa 8 tupatane papa hapa Bruce Springs Hotel Thika Road. Wow, thank you Priscilla. Turikirie. Thengio mwiroreri ucio ni Priscilla wa Imani na ndukariganirwo ni Sunday ino mweri imwe ni Sunday ino tuthiete umuthe ni Thursday so ni coming Sunday goko Bruce Springs from 2 to net to the igresho tuko o hari event igathirira welcome na uke na murata nitwakiriganirwo niko kihua kiuni atiriri ciana cia Ngai turekeria kihuni Priscilla wa Imani ndani ya Bruce Springs Hotel Thika Road Nairobi. Priscilla wa Imani nachukua nafasi hii kwa invite wote mafansi wangu kwenye mnanitizama mkiwa watu wa Nakuru, watu wa Laikipia County, watu wa Nairobi, watu wa Kiambu, dunia mzima. Na wa invite hapa mkuje mnisupport on Sunday, coming Sunday itakuwa ni tarehe 1 masaa ya saa 8 tutaanzia event hapa saa 8 kwenda hivyo mpaka usiku. Thank you so much. Mimi Priscilla wa Imani ninawapenda sana. Tutakuwa ndani kabisa. Thank you so much guys. Asanteni sana. Tunawapenda.